Thaisho ngonetha mwe gatigire ndagika 20 mwa mothe ni muthenya wa kana ni mweri 27 mweri wa Februari katorore maria megatheti-ini ruciniro. Gatheti ya Taifa leo yandikagwo na githweri bũrũri-inĩ na ĩkandĩka maũndũ ta maya: ushirikiano wa viongozi usiofaa umma upuuzwe. Kalonzo yaonekana haamini Raila, sasa ni mshirika serikalini, harudi upinzani. Ruto si mwanafunzi mzuri wa nyakati, ODM ijitahadhari. Ruto, tokeni nyumba mkatafute kazi kwenye miradi mingi ya serikali. Rais William Ruto agiza vijana. Msaidizi wa Jumwa akana kupiga marehemu risasi. Mabaki ya mwili wa msichana wa miaka 12 yapatikana kichakani. Maswali, raia wa Uganda wakiua vijana wawili na kuwatupa miili yao mtoni. Pigo kwa kanisa, walioenda kuchukua mwili wakipata ajali barabarani. Wakfu wazindua ujenzi wa nyumba kwa milioni 45 Embu. Gachagua asema atakuwa katika debe la urais 2027. Miradi ya serikali mashinani itainua raia, asema Owalo. Wetangula amuru Kanja kufika bungeni kuhusu zogo la KPLC na City Hall. Waziri Ogamba azuiwa kutimua Profesa Anangwe. OCS amrishwa afike kotini kwa utekaji Tana River. DPP pabaya kuzima kesi kuhusu mkataba wa kibiashara. Mpango wa kugawana serikali ya Ruto waiva. Na orosho ni guheto wali gatheti neno na hekiro bisaya kimanisho ngwa Raila Odinga, William Ruto na Governor James Orengo. Nekade kwa nusu mkate yanukia. Maafikiano jana na Jumanne, Raila alizuru kaunti za Nyanza kuwaeleza wakazi kuhusu mpango wake wa kushirikiana na William Ruto. Duru za sema Ruto na Raila Odinga wameandikiana mkataba utakao hapa viongozi wa ODM nyadhifa zaidi serikalini ya Kenya Kwanza. Haya, maria me gatheti ni rade na shiroshiniro na de na gatheti that ugwabereria na rugano rwa page 1 gatheti ne ya The Standard bisheria hane ya governor wa Nairobi Johnson Sakaja na gatheti ne gakoro na headed direka kona hadire ni thakate no yandikitwo ni gatheti ya The Standard o ciugo igire tu ekandika garbage governor. Garbage ni kuga giko kana takataka, koguo ndiwika tungitaura tukuga governor giko kana governor wa giko kana governor takataka kana ndiwe we ni kuoya translation area ego ikorwo hijaga nawe no gatheti na rari horo wa garbage governor ni undu wa kiundu gike kire giatho ni muno kuoya giko gia sewage guthie guitanja wa wabici cia kambuni ya thitima kuria Stima Plaza. Maundu macio ni nguka nigetha ngutaririe gatheti ya Daily Nation. Gatheti no na bica ya mutongoria wa bũrũri President William Ruto. Gatheti no gacoke koiga Ruto's Battlefronts na gatheti no gatariria horo wa ngucanio na thigithingi nyingĩ iria ikoretwo iking'ethera President William Ruto. Uyu ni mundu mutigithĩke ni undu wa mathĩna maingĩ na mathĩna mambĩrĩirie gũkũ mũciĩ tondu mĩbango ya gĩthirikari ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩra. Tũrani horo wa mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ. Thaa icio kwĩna ithagathago ciĩgiĩ gĩthomo kĩa university ona nginya gĩthomo gĩa secondary nĩ gĩkoretwo na ithagathago nĩ kũhiũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ a mĩbango ĩyo yothe ya gĩthirikari ĩtarakinyanĩra. Guoka nĩ maũndũ ma gĩsiasa, maya nĩ maũndũ na mathiĩte na mbere na kũhiũha na makahiũha mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩehereirie kuma hĩndĩ ĩrĩa ĩgatithĩrio ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. No na Kenya kũhiũhĩte ũguo, mĩbango ya gĩthirikari ndĩrakinyanĩra, siasa nĩ ithira na mbere na kũhiũha. President William Ruto akona gũtikũiganu, rĩu agacoka agathiĩ nja wa bũrũri wa Kenya, rĩu ningĩ agetha mbara ingĩ. Bũrũri wa DRC gũgagĩkorwo rĩu ningĩ twĩna ngucanio, nginya barothi wa Wanga magĩta rĩu ningĩ nĩ twegereire ngucanio ciĩgiĩ bũrũri wa Sudan. Battlefront ciake kana maũndũ marĩa magĩkoretwo mamũng'etheire maũndũ macio magatario nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, gatheti no rega blow to Ruto 20,000 NYS hiring project ni kware na mũbango wa wongereri wa kurutu kana wongereri wa woyani wa kurutu kũrĩa kwa NYS na President William Ruto nĩ oigĩte atĩ woyani nĩ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩka nĩ gũkuongererwo kurutu 20,000. No minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi aroiga ũndũ ũcio no wa mĩario tu, gũtinaheanwo mbeca cia kũruta wĩra ũcio, koguo kĩũndũ kĩu no kĩage gwĩkinyanĩra. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio. Reke twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno na ũhoro wa garbage governor, ngathĩti ya The Standard.
ngatheti no raiga gike kinari kiundu gia kumakania muno ati governor uria wihokeirwo utheru guku Nyairobi na maundu ma ukinyaniru wa city ikoragwo ikiroretwo ni maitho ma thi yothe ati uyu niwe governor athiite guitithia turera ya takataka nja wa wabici gatagati-ini ka Nyairobi kuria Stima Plaza giko kiuru gia sewage giko kiranungaga wira ukaga kuruteka wabici-ini nene cia kambuni ya thitima ya Kenya Power na hato Kenya Power marekorire mena mathina ma kunungirirwo ne nginya ahuri a biashara aria angi magikoragwo kundu guku ngucanio ici igithie na mbere kanjo ya Nairobi kuratukona ni rahingite bara cia kuingira wabici-ini cia kambuni ya thitima ya Kenya Power na makoiga ati Kenya Power ina thire wa makiria ma ciringi bilioni 5 guku gwa Kenya Power ona maene manarengetwo na Sewer Line ona yo ikahingithio githaitho giki giothe kiambiriirie ni undu wa Kenya Power gwitia kanjo thire wa ciringi bilioni 3 na magicoka kurenga thitima mona matikurihwo thire ucio wa uhuthiri wa thitima nirio kanjo ina mathuguta ya thire igiita giko kinungu nja wa wabici cia kambuni ya Kenya Power na makiuga ati Kenya Power ona yo ina mathire ni undu wa kuria mahandite ikingi cia thitima ati makiria ma ciringi bilioni 5 kana mathire ma ciringi makiria ma ciringi bilioni 5 maroigaga ati kuria migunda kana kuria Kenya Power mahandite ikingi cia thitima ati mugunda ucio ti wao koguo Kenya Power ni ibatie gukorwo ikimariha mathire macio mothe nikio maratara makoiga Kenya Power ina thire wao okiritie ciringi bilioni 5 no muthenya wa ira Governor Sakaja koiga ati ni mahete kana ni mahete Kenya Power notithi mahete ati notithi ya thiku 60 ati mahete notithi no ya thiku 60 makona makere mathire maya na ati Kenya Power ni undu wa kwaga kuriha mathire macio nikio racokete kuhererio utungata wa county ndanahota gwitariria Kenya Power gukorwo ndirihite mathire giko giki kiragithiete guitwo nja wa wabici cia Kenya Power niki no Kenya Power nayo gatariria ikoiga gutire thire tocio marerwo menaguo matina thire tocio na makoiga watho ni ugite ati matingirihio marihi ma utambia wa thitima na makoiga giki ni kiundu gitaririo ni section 223 ya watho ria witagwo wa Energy Act no yo Kenya Power iroiga county ya Nyairobi ina mathire ma makiria ma ciringi bilioni 3 maya ni mathire ma uhuthiri wa thitima na Kenya Power koiga thiri uyu ni wongererekete na maita makiria ma meri okumairira Sakaja o irio tongoria wa county ya Nyairobi Sakaja akiingira wabici-ini thiri uyu wari ciringi bilioni 1.3 riu thiri uyu ni uthite na mbere na kuongerereka kumairira Sakaja ingirira wabici-ini ugakiria ciringi bilioni 3 ni kuga Sakaja ndakoretwo akiriha bill cia thitima oho Kenya Power ni roiga ati ni mari na kariko na county ya Nyairobi gaka ni kariko mari na kona magire mweri wa December mwaka muhituku na ati kariko gaka kari ati oro mweri county ya Nairobi ni ririhaga ciringi milioni 110 ici ni mbeca iria magayanitie makoiga ciringi milioni 6 iria hari marihi ma mathire maria metagwo makuru na makoiga ciringi milioni 50 ciari cia guthie thire-ini wa keriu kana retagwo current bill ati uguo niguo maiguaneire no ni kuratwika ona maiguaneire kaundu kau mweri wa Januari county ya Nyairobi handu ha kuriha mbeca icio ciatikanirio marihire ciringi o milioni 36 peke yake na Kenya Power iroiga ati ni irageretie muno gukorwo ikikinyira county nigetha marihe balance na magacoka kumaringiriria muno kuringana na kiriko kiria mari nakio no kanjo igikiona wega kana ikioneka wega ndirenda kuriha na nirio Kenya Power macokire kuona matire no ndungi mangika magikirenga thitima haha niho mathina marambiriirie county yarengerwo thitima ni oire ivuva cia giko igikirwo turera igicoka hindi udirikana giki ni giko kia odi ni kiria gitagwo sewage magicoka makioya odi uyu magithie makiwita nja wa wabici cia kambuni ya Kenya Power magicoka makihinga mai na makiblock Sewer Line ciothe kuria Stima Plaza magicoka makiona maundu macio ti maiga ni gukorwo magikwo kuria Stima Plaza magithie o magika maundu maya ma kuhinga mai na kuhinga Sewer Line nyumba-ini ya kambuni no ya Kenya Power itagwo Electricity House giki ni kiundu kinatumite sewage igietha gwa kurira yoneke igitherera wega barabara-ini cia Nairobi mahinga Sewer Line ni kuga ati sewage tondu no iragithi na mbere na guikio yacaragia gwa kurira irathereraga ta mai barabara-ini cia Nyairobi barabara-ini ngatheti ino raiga itagwo Colbert Road kune mwena wa Ngara munungo wa kurithia ndunda urare munene na haha andu aingi ni marekorire thina-ini matoe umanite nako na matoe ni ngucanio cia ki no andu ayo marekora me mathina-ini maya mothe ha sewage ino iraititwo to Kenya Power makoragwo makirutira wira guku ni kundu kwina biashara ingi nginya biashara cia mikawa he mundu retwo Jane Muthoni ni manager wa mukawa ha kwina Stima Plaza ni aroiga ati ni mekorete mena hathara nene muno tondu customers ao ni kura othe morite ndungigithie mukawa na nja ni giko kia udi kiranunga aya ni ahuri a biashara matahurukagio ni kanjuni ya Nairobi magitengerio nigetha marihe marihi ma licenses no kiumia kigima gutire wira marutite no kumariha hathara iyo na marareherwo hathara ni undu wa ngucanio matoi
kundu guku kuratwika ati guku ni kuri andu maraikaraga ona guku ngara guku kuraititwo ni kuri andu maraikaraga na riu ningi guka kumaitira undi ni kumekira ugwati-ini ati no makorwo makinyitwo ni mirimu ta murimu wa cholera. County ndinatigira hau no iracokete rathie kingi ni cia thitima guthukangia waya cia internet. Giki ni kiundu nakio kiratumite biashara na andu aingi ona mekuraya na guku kwina ngucanio makorwo matari na utungata wa internet. No uyu naguo ni undu uracokete kugucia ruhonge rwa CA, ruhonge rwa ukunyanire guku bururi-ini ni marakoretwo magucio thiini wa ngucanio ici cia gukorwo ati internet ni irathukangitio. No Sakaja ni aracokete guka thutha-ini akoiga ati rori iyo iraitite giko ati iraitite giko kimahitia ati ni tagu hagukera hagukite giko kiraitika. No ngathĩti ni urega ati Sakaja aracenjetie rwario rwake thutha wa gwĩtwo mũcemanio. Ni aretĩtwo mũcemanio kũrĩa Harambee House. Ni mũcemanio ũratongoretio ni Felix Kosgei, munene wa ũtungata wa mũingĩ, na arerwo eherie gĩko kĩu nja wa Stima Plaza. Ni kũratuĩka ati mũcemanio ũcio no ũrathĩtio ni Opiyo Wandayi, minister wa energy, ũndũ ũmwe na PS wa ICT. Aya othe marokĩrire Sakaja ni ũndũ wa mĩtugo ĩno yake mĩnungu. Sakaja akiaria ni aroigite ati turera ici cia ino cia itete giko ati ciaritwo itigaite giko, ciaritwo ithie ihinge njira ya gukorwo ati ya kuingira kwa wabici cia Kenya Power. Koguo niyo njira iritwo ati kuhingwo. Nema onayo ni mokirire ciiko ici cia Sakaja na Kenya Power nayo ni thiete kuri igoti-ini ria Milimani mathiete guthitanga Kanju ni undu wa guitirwo giko giki giothe. Maundu maya mothe ni maundu mathoni gwikika city ya kiriu ta ya Nairobi. Gatheti ino gaicoke gaikona headline njega muno ikoiga garbage governor. Rugano rwa page 1 gatheti-ini ya The Standard na githie na mbere na maria me gatheti-ini ino ekethie na mbere na maria me gatheti-ini ino ya The Standard. Riu andu aria mohetwo njera ni maroiga ni manogete muno ni undu wa kuumwo kihoto kiao kiria gitagwo gia conjugal. Conjugal ni kihoto gia kuonana kimwiri hindi iria mari o afungu hindi iria mohetwo kuria thero. Oho atatu gatheti-ini riga ni mathiete igoti-ini nene na mahanyukite guku makoiga ati ni maraigwa kuguruka ni undu wa kuumwo conjugal. Riu maroiga ihenya faster mituke ati conjugal hanyukio guku njera na makoiga onao ni andu tinya mutimite. Maroiga ni andu mena mabataro. Mathitangite ministry ya interior na magathitanga ruhonge rwa njera na makoiga ati family ciao na menjera no irugame wega na kiko kiao githii na mbere na kunyitiririka korwo no maheo kihoto giki gia conjugal. Na makoiga ati kumoima conjugal ni kuna watho wothe uria uikaine wa mundu. Maroiga gutiri hiti inene ta riri ria kumo conjugal na cira-ini wao. Maroiga njera guthondekwo karumu special gaka getwo karumu kamwega ngaro na karumu kamwega riko hindi iria mundu waku agicera mugaithii hau. Na makoiga oho amafururi makoiga oho afururi ta wa Russia, Faraja na Brazil ũndũ ũmwe na Mexico ati nĩ marekagwo megangare mũndũ na mũndũ wake. Ũguo ona wati matige guthimirwo ikeno matige guthimirwo rĩera me kũrĩa njera ona no andũ ngathie na mbere na maria me gatheti-ini ĩno ya The Standard. Riu Rigathi wa Gachagua ni igite ati ni aracokaniriria muungano munene wa mung'ethaniro na aroiga muungano uria aracokaniriria ni muungano gakinyanira gukorwo kiingatithia President William Ruto tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Ni Gachagua oho ni arite Raila Odinga o ringi athuri ekwenda gukana ririkano ati ni a Kenya na koiga o ringi ati no ende Raila akorwo agithura gukorwo ati ni akaririkano ta mundu uria wanarugama guteithia muingi hindi iria muingi wanakorwo hatikitwo. Gachagua ni aroiga ati maundu mothe Raila aneka ni maundu ma bata no maundu maya mahota gucoka gutuika ni mekurira thi oro uguo na mekurira thi agiko ni gucagura guthie na mbere na ngwataniro na President William Ruto. No Gachagua haha gacoka koiga undu ungi ati Raila ona gwicoka gutuika ati agikorwo ni kurugama na President William Ruto ati agikorwo ku ni kweguthura kurugama na President William Ruto ati andu a Kenya ni undu uria manogete Raila na Ruto makagwa mari othe eri matungumane. Koguo aramwira ati ona wathi na mbere na kunyitira President William Ruto ndungimuhonokia tondu a Kenya nio maikagia kura na haria Kenya makinyite riu ni andu manogete. Gachagua ho ni aroigite ati mung'ethaniro tha ici uguo renda kwamba kunyitana na koiga ati matire na gwiciria ati no gakorwo akirirukia bendera ya mung'ethaniro. Aroiga macio ni maundu magagikorwo magituonio thutha-ini tha ici uguo kiria mena bata nakio ni kwamba gucokaniriria mung'ethaniro ni kwamba kunyitana maundu ma no karirukia bendera yao tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Aroiga maucio ni maundu magaikarirwo thi baadaye. Gachagua oho ni oigite ena ndeto ciegie ungumania munene ukoretwo githie na mbere thirikari-ini na koiga ati ica ikuhi ni egukorwo akihithurania ndeto ciegie SHA
SHA negukorwo akihithurania ndeto ciĩgiĩ ũtungata wa eCitizen na nyũmba cia gĩthirikari iria ikoretwo igĩakwo na akoiga ndeto iria ciĩ haha cia ungumania nĩ agakorwo agĩcitemania na akoiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa karia maũndũ maya andũ nĩ kũmakamaka tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma ũrĩa mbeca irarĩo tau agagĩkorwo akĩhithurania macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya The Standard nĩngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ aya nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation President William Ruto nĩ mũndũ wĩna ndindĩko nyingĩ mũno no haha ngathĩti-inĩ roiga maũndũ marĩa me ũgwati-inĩ mũnene nĩ atĩ project nyingĩ ciake ciahota kwaga gũkinyanĩra gĩciaca ngathĩti-inĩ roiga President William Ruto nĩ mũndũ mũhanyũkie na gũkoneka itua rĩake rĩa kũhamũrithia Rigathĩ wa Gachagua nĩ rĩmũimbĩire eciragia hihi ahamũrithia Gachagua maũndũ make mahota gũkorwo nĩ hĩndĩ mekwagĩra no nĩ hĩndĩ maũndũ make macokire kwĩhĩrĩria no to gĩciaca maũndũ nĩ maingĩ maritũhĩire President William Ruto mĩbango ya gĩthirikari ta mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa SHA mĩbango ya gĩthomo mũno gĩthomo kĩa university ona gũtuĩka nginya gĩthomo kĩa mũthingi gĩa secondary kĩna mathĩna maũndũ nginyagia mĩbango ya nyũmba mothe nĩ maũndũ magĩte na mathĩna manene haha ũgima wa mwĩrĩ nĩ hohoru mũno mĩbango ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtuire na mathĩna o kũmaendera twagĩre na thama kuma NHIF tũgĩthiĩ SHA no rĩu thĩna ũyũ nĩ ũrehereria arwaru makĩrwo atĩ kandi ya SHA ndĩrakũranwo na ndĩgũkorwo ĩkĩamũkĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia kĩmĩceni cia kanitha na thibitarĩ iria ciĩtagwo private makĩria ma arwaru nĩ mekorete hatĩka-inĩ nene mũno aingĩ nĩ arĩa makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ magacokorokithio namo mathibitarĩ maroiga matigũkũrana na matikwamũkĩra kandi ĩno ya SHA tondũ na hĩndĩ ĩrĩa maheana ũtungata matikoretwo magĩcokerio mbeca cia ũtungata ta ũcio sekta-inĩ ya gĩthomo gũkũ nakuo no mathĩna maingĩ ta njohi ya mũtu nginyagia thaa ici nĩ kũratuĩka arutwo arĩa marekire KCSE mwaka mũtheru ona matirĩ maracagũrania kothi ciao iria mangĩthoma kũrĩa thĩinĩ wa university thutha wa ngucanio iria ciagĩire nĩ ũndũ wa model njerũ ya ũteithio wa gĩthirikari wa kĩmbeca harĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa university model ĩno njerũ thutha wa mũingĩ gũteta mũno nĩ yacokire kũrũgamio nĩ igoti maũndũ maya mathire nginya igoti-inĩ narĩo igoti rĩkiuga atĩ model ĩno njerũ ya ũhoro wa ũteithio wa gĩthomo kĩa university igoti rĩkiuga nĩ unconstitutional koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrũgamĩtio oro ũguo igoti-inĩ no president one na mathĩna maya mothe nake ndarahurũka no athiĩte na mbere na gwetha mathĩna mangĩ merũ thaa ici ũguo kũratuĩka mũbango ũrĩa wĩho na wa kweheria majaji ma igoti ikaru marenda kweherio mothe matongoretio nĩ Chief Justice na nĩma president angĩruta jaji aya koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambaga gũthuthurio nĩ tribunal ĩno nĩ tribunal ĩrĩa nĩwe ũgathondeka thutha wa kwĩrwo eke ũguo nĩ kamĩtĩ ya GAC no ngathĩti ĩno roiga ũma wa ndeto nĩ atĩ gũtirĩ mũbango ũngĩkorwo wĩho wa kũruta Chief Justice na jaji ya igoti rĩrĩ ikaru ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩra ũtahetwo ndathimi kana ũtahetwo rũtha nĩ president koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania atĩ aya maratindĩkwo nĩ president we mwenyewe no thutha wa mathĩna kũingĩha gũkũ Kenya rĩu president akona mathĩna ma bũrũri wa Kenya ona matimaiganĩte akoya rĩu ningĩ magũrũ agateng'era gwetha mathĩna nja wa bũrũri wa Kenya tayari Kenya ĩna ngucanio na bũrũri wa DRC ĩna ngucanio na bũrũri wa Sudan nĩ ũndũ wa kuoneka nĩ tũraingĩrĩra ngucanio iria ikoretwo thĩinĩ wa mabũrũri macio na njĩra ya gũcagũra mwena ũmwe wa marĩa makoretwo kana arĩa makoretwo mena ngucanio njerũ ciũkĩte nĩ ũndũ wa Kenya kuoneka nĩ ĩranyitĩrĩra itoi iria ciĩtagwo cia RSF kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan arĩa kũratuĩka nĩ makoragwo makĩorotwo nĩ ũndũ wa gũtabania mawagano maingĩ marĩa mandatabanio bũrũri-inĩ wa Sudan tayari Sudan yugĩte atĩ nĩ gũtigithia ũgũri wa macani bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra maũndũ maya mothe Sudan nĩ ĩrĩte barothi wa Wainũke nĩ kuga ngwatanĩro ya Kenya na Sudan ĩhagũgĩkĩte na ĩkaharagana biũ Kenya nĩyo ĩrarehete itoi ici cia RSF na kamahe mweke gũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya makoiga atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando ya Sudan na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩno roiga mathĩna nĩ mĩena yothe kwĩ mathĩna gũkũ bũrũri-inĩ no rĩu na to gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna mathĩna nginya nja wa bũrũri wa Kenya president arahurũka mathĩna mwena yothe mamwe nĩ kũgĩra aragĩra na agathondeka mathĩna merũ o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna marĩa mangĩ mamũteng'eretie ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rĩu arwaru a TB na HIV ngathĩti ĩno roiga nĩ atĩ marĩrĩhagĩra nĩ ta matiganĩirio marĩ oika arwaru aya marĩrĩhagĩra ndawa na ũtungata wa ũrigiti na mbeca ciao cia kĩmũhuko hĩndĩ ĩrĩa magĩra ndawa kũratuĩka kĩrathi kĩa maũndũ megiĩ ũtungata wa mĩrimũ nĩ macenjetio kũringana kana rungu rwa SHA tene mĩrimũ ya HIV na TB ĩrĩa igĩtwo gĩkĩro-inĩ kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo chronic no rĩu nĩ ĩracenjirio ĩgekĩrwo category ya mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo pandemic nĩ kuga arwaru haha nĩo marĩcokaga mĩhuko kwĩgũrĩra ndawa cia mathĩna ma TB na mathĩna marĩa makoragwo marehetwo nĩ
nĩ HIV nĩ andũ makoretwo manyitĩrĩirwo mũno no rĩu mũrigo ũyũ ũracokerio arwaru ũrigiti wa mathĩna ma mĩrimũ ĩno rungu rwa NHIF nginya ndawa mararũgamagĩrwo nĩ NHIF nĩ kũracenjia rungu rwa SHA maũndũ macenjia mũrigo wĩna mũrwaru rĩu ataaramu magokĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ na makoiga atĩ ta haha HIV ũguni wothe ũkoretwo ũkĩoneka wa ũthaitĩri wa ũtheremu wa mũrimũ wa HIV maroiga ũguni ũcio wothe nĩ ũkũrĩra thĩ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mena andũ aingĩ mũno arĩa mena HIV thĩinĩ wa Afrika anga twĩ namba 6 anga namba 4 ngathĩti ĩno rĩga twĩ namba 4 thĩinĩ wa Afrika anga namba cigana thĩinĩ wa thĩ koguo gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mũrigo mũno wa arwaru arĩa mena HIV na mũrimũ ũmwe ũkoragwo wĩ ũgwati kũrĩ arĩa mena HIV nĩ mũrimũ ũyũ wĩtagwo wa TB haha ũrigiti wa TB mũrigo ũyũ kũratuĩka waikĩrio mũingĩ athĩni nĩo megũgĩkorwo makĩona ruo rũnene mũno nĩ kũrĩ mũthemba wa TB ũtaiguaga ndawa na ihenya na mũthemba ũyũ ũtaiguaga ndawa na ihenya ũbataraga ũrigiti kĩmurutio ũtegũtigithĩria mwaka ũmwe na nuthu haha hena ndawa nyingĩ mũno hena thibitarĩ nyingĩ mũno na kwĩra andũ arĩa matarĩ na mbeca macoke mũhuko nĩ kuga mendie nginya mĩgũnda na mĩgũnda yathira mahota gwĩkora atĩ ona matigũkorwo makĩhota kuona ũrigiti wa mũthemba ũyũ ũtahonaga wa TB ũguo nĩ kuga ikuũ cia andũ arĩa mena mathĩna maya ciahota gũkorwo ikĩongerereka haha ng'ano nyingĩ mũno nĩ ikũheanwo no mawandĩtwo nĩ atĩ mũrigo ũyũ ũracokerio arwaru nĩ gũkorwo thirikari ya Amerika ĩrĩa ĩratwĩra ĩnyitĩrĩre mĩbango ya HIV na mĩbango ya TB nĩ yeheretie ũteithio wayo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩanĩrĩirwo nĩ president mwerũ wa Amerika wĩtagwo Donald John Trump na TB yũragaga andũ matanyihĩire 23,000 oro mwaka Kenya mũno kwanja arĩa mena thĩna wa HIV nĩ makorwo makĩnyitwo na makagũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wa TB no thirikari ya Kenya ĩroiga ona kũrĩ ũguo we mũrwaru wa TB we wĩna mathĩna ma HIV mũrigo nĩ ũracokerio ũrigiti na maũndũ marĩa mangĩ ta ndawa macio nĩ maũndũ ũrĩkaga mũno kuma mũhuko-inĩ waku maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ tũgũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe